Umuthi turakũngũĩra kiumia kĩa 22 kĩa mwaka wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia 20 kamwari ka 7 nginya ga 9. We Mwathani, nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngeria hinya ũkĩhota. Ndindaga ngĩthekererwo nao andũ othe makangenerera. Amu rĩrĩa rĩothe ngwaria nĩ kũgũthũka ngũthũkaga ngoiga ũũ. Ũhoro ũrĩa wĩkuo no wa ũhinya na ndahano, nĩ gũkorwo nduĩtwo kĩmene nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cia Mwathani, na ngatinda ngĩthekererwo. Na ingiuga atĩ ndikamũgweta, ona kana njoke kwaria ngĩgwetaga rĩtwa rĩake-rĩ, ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ gũgũikara ta kwĩ mwaki ũkũmĩcina, o tarĩ mwaki ũhingĩrĩirio mahĩndĩ-inĩ makwa thĩinĩ. Na ndĩmũnogie nĩ gũkirĩrĩria, ona ngaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, we Mwathani. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, we Mwathani. Ngai, we nĩwe Mũrungu wakwa. Ngũroka gũkũrongoria na kĩo. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ, mwĩrĩ ũkaigua mĩĩto, ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wa mĩnoga, ũyũ ũtarĩ maĩ. Icokia. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, we Mwathani. Nĩ toguo ndanagũcũthĩrĩria ndĩ handũ harĩa haamũre, atĩ nyone hinya waku, o gwata riri waku. Amu ũtugi waku nĩ mwega gũkĩra muoyo, mĩromo yakwa nĩ kũraha ĩrĩkũrahaga. Icokia. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, we Mwathani. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ngũtũũra ngũgathaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũikara na muoyo, ngũgĩtũũra ngwaragĩra hĩ o ndĩhokete rĩtwa rĩu rĩaku. Ngoro yakwa ĩrĩhũnaga wega ta ĩrĩte maguta, ĩkarĩa ũnoru. Nako kanua gakwa nĩ karĩkũgocaga, mĩromo ĩgĩkũngũyagia. Icokia. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, we Mwathani. Nĩ gũkorwo nĩwe ũtũire ũndeithagia, na njikaire kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, no ngũngũyagie nĩ gũkena. Ngoro yakwa ĩkũhikĩire o gũkũhikĩra, guoko gwaku kwa ũrĩo gũgakĩnyitĩrĩra. Icokia. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, we Mwathani. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Roma, Aroma 12 kamũhari 1 nginya 2. Aruna aitũ, nĩ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo, rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanahananie ũhoro wanyu na andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ, mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mũno marĩa mega, marĩa mangĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ngai Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo atũhe muoyo wa ũũgĩ, nĩgetha tũmenye wega ũtariĩ atĩa wetereri wa rĩĩtana rĩaku. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 16, 21 nginya 27. Kuma hĩndĩ ĩyo Yesu akĩambĩrĩria kwĩra arutwo ake atekũhithĩrĩra atĩrĩ,
no mũhaka thiĩ Jerusalem, nyamario mũno nĩ athuri na athĩnjĩri Ngai arĩa anene na arutani a watho, ona njũragwo, no mũthenya wa ĩtatũ nĩngariũkio. Nake Petero akĩoya Yesu akĩmũtwara ndundu, akĩmũkaania akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, Ngai arogiria ũndũ ta ũcio gũgagũkora. Nake Yesu akĩhũgũkĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩ, coka thutha wakwa Shaitani, we ũrĩ mũhĩnga harĩ niĩ, nĩ ũndũ meciria macio maku matiumĩte kũrĩ Ngai, no moimĩte kũrĩ andũ. Yesu agĩcoka akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, angĩkorwo mũndũ o wothe nĩekwenda kũnũmĩrĩra, nĩambe erege we mwene, acoke akue mũtharaba wake anũmĩrĩre. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake, nĩakorwo nĩguo. No ũrĩa wothe ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, nĩakawona. Nĩamu mũndũ angĩguna na kĩ, ona angĩgaya thĩ yothe no orwo nĩ muoyo wake. Kana nĩkĩ mũndũ angĩheana akũranie na muoyo wake. Nĩgũkorwo Mũrũ wa Mũndũ nĩagoka ena riri wa Ithe ona araika ake, na nĩakarĩha mũndũ o wothe kũringana na ciĩko ciake. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wĩra wa Ngai ũrutagwo nĩ mũndũ wĩrutĩire na mũndũ wĩharĩirie kũũmĩrĩria mĩnyamaro ĩrĩa ĩngĩũka. Aingĩ a anabii a Isiraeli na Juda nĩmathĩnĩkire mũno makĩruta wĩra wa Ngai, no gũtirĩ wathĩnĩkire ta Jeremia. Mũnabii Jeremia nĩamenirwo, akĩregwo, nginya handũ hakinyire agĩthugundĩrwo kũũragwo. Gĩthomo kĩu twaigua kĩa mbere, Jeremia aratarĩria ũrĩa anyarirĩkĩte, nginya akaigua ta egũtiganĩria rĩtana rĩa ũnabii. No ningĩ oiga ndarahota, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ ta mwaki ũrakana ngoro-inĩ yake, na araigua akĩhĩahĩa o akĩenda gũkĩaria. Kiugo kĩa Ngai kĩramwathĩrĩria o wĩhokeku-inĩ wa kũruta wĩra wa Ngai. Yesu Kristo onake nĩonire mathĩnio maingĩ, maruo ma kũmenwo na kũnyũrũrio, no maya mothe matiagiririe atuĩke mwĩhokeku kũrĩ Ngai Ithe. Ciugo cia Yesu ũmũthĩ atĩ mwendi kũmũrũmĩrĩra no nginya akue mũtharaba wake, iratũririkania atĩ njĩra citũ no mũhaka ihanane na njĩra cia Yesu Kristo, na no mũhaka tuonanie wĩhokeku witũ kũgerera ciugo na ciĩko citũ. Mũthure Paul akĩandĩkĩra Roma aroiga atĩ mũtũrĩre mwega wa Mũkristo nĩ wa kwĩruta igongona rĩ muoyo kwĩ Ngai. Na ũũ nĩ kuuga atĩ tũrũmĩrĩre Jesũ Kristo na tũũmĩrĩrie mathĩna marĩa mangĩũka tũtegũte kĩĩrĩgĩrĩro na tũtegũteanĩria rĩtana ritũ kana gũtirika wĩra wa Ngai. Na tondũ nĩtwĩtĩkĩtie Kristo mwambe na mũriũkue, no nginya twĩrutĩre ona gũtua matua marĩa megũtwerekeria kũmũrũmĩrĩra nginya mũthia.
ona matua macio mangĩkorwo me maritũ atĩa, na tũtũũre mũtũũrĩre mwega twĩna mwĩcirĩrie mwega ũrĩa ũgarũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, nĩgetha tũkahota kũmenya wendi wa Ngai na tũgeka maũndũ marĩa mamũkenagia, maũndũ marĩa makinyanĩru. Nĩtũhoe. Ngai mwega na mũthingu, mũrũguo Yesu atuonirie atĩ mũtharaba nĩyo njĩra ya gũkinyĩra wĩyathi na gĩkeno gĩkinyanĩru. Tũtũmĩre Roho waku mũtheru nĩguo atũteithie kũhĩmbĩria mũtharaba twĩna ngatho. Tũma maruo marĩa tũgeragĩra nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku matũteithie gũkwĩhoka makĩria na matwerekerie gĩkeno-inĩ kĩa ũhonokio wa Kristo. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.